Mathomo nĩ megũkorwo magĩcokereria kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũkĩte, no kũringana na riboti ya ministry ya gĩthomo ĩgiĩ rũhonge rũrũ, gĩgũkorwo kĩrĩ gĩbarũa kĩritũ gũithĩrania mĩtaratara ya kũhũrana na COVID-19. Na nĩ twaigua ũrĩa Magoha arekereria statement ĩrĩa arekereria gũcoka cukuru mweri 4, no nĩ twenda kũmũria atĩrĩrĩ ta aikaria Nyahururu Laikipia agĩe na mũsimamo, ti gũtwĩraga ũmũthĩ ũũ agatwĩra ũũ rũciũ agatwĩra ũũ rũciũ, nĩ aratwagagia meciria. Arutwo kũraihanĩrĩria nĩ ũndũ ũmwe minista wa gĩthomo George Magoha athingatĩte, kũrĩa kĩrathi kĩagĩrĩirwo gũkorwo na arutwo matakĩrĩte 20. No kũringana na riboti ĩno, thukuru cia mũthingi iria itanyihĩire 32,000 irĩ na irathi 213,000, kũrĩa o kĩrathi kĩna arutwo 40, na nĩguo gũkinyanĩria muoroto wa arutwo 20 o kĩrathi, kũrabatarania irathi itanyihĩire 213,000, ũndũ ũrĩa nĩ nditi na ngarama ya waki. Nĩ ndĩrona macukuru mo mene matiharĩirie January, nĩ tondũ nĩ kũrabatara gũkorwo gwakĩtwo dormitory, nĩ kũrabatara gũkorwo kuongereirwo irathi nĩ ũndũ wa social distance, nĩ kũrabatara maũndũ maingĩ mũno, no maũndũ macio mothe ndirona ta maroretwo tondũ twatigia kĩndũ ta mweri ũmwe December yothe January ĩkinye. Riboti ĩno yonanĩtie thukuru cia sekondarĩ nĩ 10,487 na irĩ na irathi 68,541, na nĩguo kũhingia mendekithia ma arutwo 20 o kĩrathi, irathi ingĩ itanyihĩire 68,000 nĩcio irabatarania gwĩkinyĩria mweri wa Januari mwaka ũkĩte. Nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki kĩa irathi cia arutwo 20, thirikari yagĩrĩirwo gwaka irathi itanyihĩire 280,000, na gwaka kĩrathi angĩkorwo nĩ ciringi 500,000, thirikari ĩrabatara ciringi itanyihĩire birioni 141. Gĩkĩ nĩ kĩgĩna kĩnene kũrĩ ministry ya gĩthomo kuona irathi ici nĩ irenda itĩ, deski ũndũ ũmwe na arutani, na kũringana na riboti ĩno, kwĩna arutani 287,532 thukuru-inĩ cia mũthingi na arutani 1,116 thukuru-inĩ cia sekondarĩ. Na tondũ treatment ya COVID nĩ tũrerwo per day nĩ costly mũno, aciari tũtingĩhota. Kĩrĩa ingiuga na mũthenya ũcio ũgĩkinya makorwo mamenyete atĩrĩrĩ rate ya mũrimũ ĩhana atĩa, no tũtigũcokia ciana cukuru ithiĩ irwarĩre cukuru, kaba ciana ciĩ mũciĩ ciĩ njega. Ũgwati ũngĩ ũkũrĩire thukuru cia mũingĩ nĩ riboti ĩrĩa ĩronania kwĩna thukuru makĩria ma 200 cia kĩũmbe ihingĩtwo na gũtuo nyũmba cia gũkomborithia, ciaga cia ngũkũ na maũndũ mangĩ matiganĩte, ene makĩgita morũrũ ma mũrimũ wa COVID-19, na nĩ kuonania thukuru ici itikahingũrwo mĩrango Januari mwaka ũkĩte. Ministry ya gĩthomo bajeti-inĩ ya mwaka wa gĩthirikari nĩyo yagairwo bajeti nene ya makĩria ma ciringi bilioni 497. Ona kwĩna ũnyihu wa mbeca ministry-inĩ ĩno ya gĩthomo, ũici na ũtũmĩri mũũru wa mbeca cia mũingĩ nĩ ũgũmĩire ministry ĩno kũringana na Minister Magoha. Riboti ĩno yonanĩtie arutani anene manyitanĩire na maabitha a gĩthomo nĩ makoragwo makĩongerera namba ya arutani arĩa matakoragwo irathi-inĩ rejista-inĩ ciao, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thirikari gũkorwo ĩgĩte makĩria ma milioni 700 oro mwaka. Ũndũ ũyũ ũhithũrĩtio nĩ mũbango wa kwandĩkithia arutwo na mũtambo wa kĩrĩu NEMIS, na kũhithũria arutwo arĩa matathomaga makĩria ma 500,000 nĩ makoragwo makĩamũkĩra kĩgĩna gĩa thirikari oro mwaka. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.